Wĩtĩkio ũkaga na kũigua. Na nĩ ngwĩyũragia, angĩkorwo wĩtĩkio ũkaga na kũigua rĩ, koguo kwaga gwĩtĩkia gũkaga na bado na ũrĩa ũraigua. Angĩkorwo gwĩtĩkia no gũke na kũigua kiugo kĩa Ngai, koguo he ciugo ingĩ ũngĩigua wage gwĩtĩkia. Nĩma. Ndĩgana tũranyitana? Nĩma, biũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda ndirikanie mũthikĩrĩria wa muoroto we nĩwe ũ harĩ Kristo Ngai. Tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ twanerwo, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ twanaigua manatũruta mũbango-inĩ wa Ngai. Na caitani rĩmwe kĩrĩa ekaga, mũndũ gwĩtwo Dr. Njoroge, rĩmwe nĩ aremagwo nĩ gũfight na ithuĩ, aka release kĩndũ gĩtagwo gũtũ discourage, gũtwagithia hinya, gũtwagithia kĩene, tuonage ta twĩ kĩndũ hatarĩ. Nĩma. Nekaga ũguo na njĩra ya gũtũmĩra andũ, tondũ andũ nĩo matwaragĩria na either warĩrio nĩ andũ kana thoughts iria ciũkaga mũtwe-inĩ waku. Ĩ, meciria. Ũmũthĩ nĩ ngwenda kũria mũndũ atĩrĩrĩ, nĩ meciria marĩkũ makoragwo ũkoragwo namo rĩrĩa wokĩra, na nĩa ũthikagĩrĩria matũ-inĩ maku? Tondũ andũ arĩa ũthikagĩrĩria rĩmwe nĩ magũtuaga kĩrĩa we ũrĩ, Nĩma. na rĩmwe no matũme wambatĩre kana ũgwe thĩ. Harĩ mwandĩki wandĩkire akiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ atuĩkaga kĩrĩa athikagĩrĩria. Yes. Oh yes. Wow. Ngũthomaga rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Jesu witũ e gũkũ thĩ, na harĩ maũndũ aracemania namo, na tiga nĩ kũmenya we arĩ mũrũ wa Ngai, nĩ angĩatebebire. Nĩma. Ũmũthĩ ũyũ kũrĩ andũ maumire kĩoneki-inĩ kĩao nĩ kwaga kũmenya o nĩo a na metĩtwo matuĩke kĩ. Ndikana ũranyita? Yes. Nĩ kwenda ngũrie atĩrĩrĩ, o mũthenya wokĩra, mũthikĩrĩria wa muoroto rĩ, nĩ wĩyũragia, niĩ ndĩũ? Njĩtĩtwo nduĩke ũ? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wamenya we wĩũ, mũgambo ũrĩa ũngĩ wothe ũngĩaria, gũtirĩ kĩndũ ũngĩgwĩka. Nĩma. Rĩmwe nĩ tũrĩhũthĩra ya kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai aria, mĩgambo ĩno ĩngĩ yothe ĩtuĩkaga kĩndũ hatarĩ. Oh yes. Nĩ ngũrĩ thome ũhoro wĩgiĩ Jesu ũyũ witũ thĩinĩ wa Johana 8 mũhari wa 12. It's a very interesting story ũngĩthoma ĩ yothe nginyagia 59. No niĩ ngũthiĩ ngĩrũgaga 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 nĩgetha nguonie nĩ kũrĩ mĩgambo ĩrekagĩrĩrio ya gũtũma ume njĩra-inĩ yaku. Ũmũthĩ no nyende na ũndũ wa kiugo gĩkĩ Ngai agũcokie njĩra-inĩ yake ya kĩrĩa augĩte nĩ ũgatuĩka. Amen. Mũini ũmwe arainire arauga, ũgĩkũmbania mahĩndĩ makwa Ngai, niĩ nĩ njũĩ ndwakirĩte o ũguo. Niĩ nĩ njũĩ he kĩrĩa weciragia nĩ ngatuĩka. Nĩ njũĩ he kĩrĩa waragia nĩ ngatuĩka. Amen. Nĩ njũĩ harĩ kĩrĩa warongoreirie nĩ ngatuĩka. Andũ arĩa othe meheretio raini-inĩ yao ya kĩrĩa magatuĩka na ũndũ wa ciugo, ngũmahoera Jesu atĩ nĩ megũcoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Reke tũthome thĩinĩ wa Johana 8 kumagia mũhari wa 12. It's a very interesting Bible verse. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ na rĩrĩ, Jesu nĩ aririe na Afarisai rĩngĩ akĩmera atĩrĩrĩ, Jesu araria na Afarisai akĩmera atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũkũnũmĩrĩra nĩ ekũgĩa na ũtheri wa muoyo, na ndarĩ hĩndĩ akagera nduma-inĩ. That is Jesus speaking. Jesu nĩ aramenya we nĩwe ũ, nĩ aramenya niĩ ndokire gũkũ thĩ nĩgetha ngakũra ciana ũkombo-inĩ, ngakũra andũ a Ngai ũkombo-inĩ. Koguo aramba kwĩra Afarisai atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, niĩ mũrona ũguo rĩ, niĩ ndĩ ũtheri wa thĩ. Ndikana twĩ hamwe? Niĩ ndĩ ũtheri wa thĩ. No nĩ ngwenda ũigue ũrĩa maramwĩra, verse 13. Nao Afarisai makĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu we rĩ, ũraheana ũira waku we mwene, na ũira waku ti wa ma. Ndikana ũranyita ũguo? Yes. Nĩ kũrĩ na andũ rĩrĩa rĩothe ũrĩaragia maũndũ na cioneki ciaku marĩkuonagia ndũngĩhota. Jesu aramera, niĩ nĩ niĩ ũtheri. Makamwĩra, rĩu we rĩ, ndeto icio ũraheana nĩ ciao na ti ciama? Na tuga nĩ gũcoka harĩa Ngai, nĩ karaini-inĩ karĩa Ngai atũmbire tũkorwo. Nĩma. Thutha wa Jesu kwĩrwo atĩ rĩu we rĩ, ũraheana wĩira waku we mwene na wĩira ũcio na ti wa ma, Jesu aramera atĩrĩrĩ, nake Jesu akĩmacokeria atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo nĩ wĩira wakwa rĩ, niĩ mwene ndĩraheana rĩ, wĩira ũcio nĩ wa ma, amu nĩ njũĩ kũrĩa ndaimire na ngamenya kũrĩa njerekeire, no inyuĩ mũtiũĩ kũrĩa nyumĩte kana kũrĩa njerekeire. Oh, Andũ yes. nĩ magaga kũmenya kũrĩa umĩte kana kũrĩa werekeire. Mabiũ. We nĩwe maturagĩra njĩra ũkamonia niĩ nĩ niĩ ndĩ ũ. Otherwise ũngĩaga kwĩ define, andũ nĩ marĩkũ-definaga ũrĩa wothe menda. Jesu arauga ona mũkiugaga ũguo rĩ, niĩ nĩ ndĩyũĩ, Nĩma. nĩ njũĩ kũrĩa nyumĩte. Wethe nĩ mũgwĩtĩkia nĩ niĩ nĩ niĩ ũtheri kana ti niĩ ũtheri, I know who I am. Oh, yes. Na ũmũthĩ nĩ ngwenda njarĩrie mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, ngwĩre menya we wĩ ũ thĩinĩ wa Kristo Ngai. Tondũ wamenya we wĩ ũ, ona wararĩra nĩ ũrĩmenyaga niĩ ndĩ ũ. Hallelujah. Ũkĩrĩithia kũu nĩ ũrĩmenyaga niĩ ndĩ mũthamaki. Gũtirĩ ga situation gagatũma wĩnyite rũthĩa. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Amen. Tondũ muoroto wa ngoma hĩndĩ ciothe ũkoragwo arĩ gũtũrigica meciria, tũkaga kũmenya ithuĩ tũrĩ a thĩinĩ wa Kristo. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, Jesu agathiĩ na mbere na kũmera atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtuanagĩra kũringana na ũmũndũ, no niĩ Ndĩrĩ mũndũ, ndirĩ mũndũ nduagĩra. Yes. Inyuĩ mũtuanagĩra kũringana na o mũndũ. Ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa aingĩ, ndĩ ũmwe wao, twanatua cira, tũtuaga cira kũringana na ũrĩa tũrona. Mabiũ. Na rĩmwe maitho maitũ mationaga ũrĩa kwagĩrĩire. Matũhenagia. Nĩ ũkũririkana Samueli arathire kwa anoint, arona andũ mena icoka. Areciria acio nĩo. Ũmũthĩ ũyũ kwĩ andũ magũtuĩrĩire kũringana na ũrĩa marakuona. Mabiũ. Na magũtuĩra kũringana na ũrĩa marakuona, ũgĩtĩkie matua mao, ũkĩriganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai augĩte igũrũ rĩaku. Ũmũthĩ nĩ ngwenda njokie andũ ũrĩa Ngai aigĩte ũhoro waku. Biblia yugaga thĩinĩ wa Petero wa mbere mũhari wa 29 atĩ we are the chosen generation. Amen. Ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũthuure nĩ Ngai. Na koguo he maũndũ tũtangĩtĩkĩra matũcokie thĩ. Ũngĩthomaga conversation kau gothe, tondũ nĩ kanene mũno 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 makĩria rĩ. He handũ Afarisai marakinya makera, Ayahudi marakinya makera Jesu atĩrĩrĩ, marĩkia kũmũthikĩrĩria rĩ, makamwĩra, we kũringana na ũguo ũraria, we wĩna ngoma. Ũima. Na tondũ nĩ ngwenda tũthome ciugo icio, tondũ nĩ kũrĩ na mũndũ wathire ũkĩheana kĩoneki gĩake mbere ya mũndũ, agĩkora kĩoneki kĩu gĩaku gĩtingĩkinyanĩra. Oh yes. Angĩkorwo kũringana na ũguo ũraiga, we wĩna ngoma. Atĩ niĩ nĩ ngathi nĩ ngaiga kambuni, we wĩna ngoma. Niĩ nĩ ngeka, we wĩna ngoma. Ndĩrĩ haha gũcokia raini-inĩ. Nĩwona kĩroto kĩrĩa warotete kĩambĩrĩria, ta rota kĩo rĩngĩ. Amen. Mũthenya wa ira he andũ ndĩreraga atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩrenda kũnyitithania ciugo ici, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu arathire kwa Martha na Mary, ũrĩa wa Lazaro ũrakuĩte, Mary aramuonirie, ũka ngakuonie kũrĩa tũrathikire Lazaro. In other words, aramũtwarire kaburi-inĩ. Ũmũthĩ nĩ ngwenda tũthi kaburi-inĩ kũrĩa twathikire iroto citũ na ũndũ wa kũigua. Oh yes. Tũkĩigua maũndũ marĩa matũmire tuone iroto citũ ta ci nene mũno makĩria, tũgĩcithika. Tũkĩona, nĩ kũrĩ na andũ mũngĩaria nao, ndiũ kana wanacemania na andũ ta acio, mũngĩaria nao ume hau ũhuhũkĩte. Mabiũ. Ena Ume hau ũĩ. Kũhuhũra. Ũkĩonaga ta hatarĩ ũndũ ũĩ. I want you to go back to that grave, wambie kũthikũria cioneki ciaku, tondũ nĩ cirathiĩ gũcoka muoyo. Amen. Cioneki iria ciendirwo nĩ andũ, we wĩna ngoma, we ndũngĩkinyanĩra, we ndũngĩtuĩka. Tondũ andũ nĩo matũragaga na ciugo ciao. Nĩma. Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ tũkĩrũgaga tũmĩhari tũigana ũna, nĩgetha wĩigue. Bibilia ĩkauga atĩrĩ mũhari wa 19, nao makĩmũũria atĩrĩrĩ, thoguo ekũ? Nake Jesu akĩmacokeria atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtinjũĩ, onake Awa mũtimũĩ. No korwo nĩ mũnjũĩ rĩ, onake Awa nĩ mũngĩamũmenya. Jesu aririe maũndũ macio mothe akĩrutana eka nyũmba-inĩ. Haya, verse 22, tondũ ũcio Ayahudi makĩmũũria atĩrĩrĩ, ekugaga tũtingĩhota rũgano rũrũ rĩ, ndĩrenda thiĩ ndĩrũrũgĩte tu. Please, na mũnjĩtĩkĩre njĩke ũguo. Nĩma. Nĩ mũgũthoma baadaye baadaye. Jesu aramera, niĩ nĩ niĩ ũtheri, akamera, niĩ nyumĩte gwa baba witũ, mũndũ wothe ũngĩenda gũthiĩ gwa baba witũ nĩ agere harĩ niĩ. Magakinya handũ makauga, ekuga arathi kũ, karathi kwĩita. Because ĩ maandĩko-inĩ verse 20, because they don't know Jesus. Ũmũthĩ ũyũ kwĩ mũndũ ũtakũĩ, na niĩ haha nĩho ngwenda gũkwamĩra mũno mũno makĩria. Kwĩ mũndũ ũtakũĩ, na mũndũ ũcio ndũkanareke arie ciugo igũrũ rĩaku. Amen. We wĩmenyage. Hĩndĩ ĩrĩa marauga we nĩ gũthira ũrathira, ririkanaga ũrĩa Kristo arakwĩrire, we ndũgũthira, nĩ ũgũtũra muoyo. Oh yes. Nĩ wanyita, ndagĩtarĩ witũ? Mabiũ. Tondũ andũ aingĩ kĩrĩa mekaga nĩ gũtwarĩria ciugo na mũini ũngĩ araina aihũrĩtwo nĩ roho wa Mwathani arauga andũ nĩ manorire nĩmĩ ciao. Kĩrĩa mekaga nĩ gũtũcucanga na ciugo ciao. Mathiaga magĩtwĩraga tũtagĩrĩire, ũrĩa tũngĩremwo, ũrĩa tũhana ũru. Nyonaga kũrĩa social media nginya angĩ makiuga, makĩingĩrĩra andũ kũringana na mawĩra mao, ndũngĩhota, you don't fit there. Ũmũthĩ ndĩrenda ũthikũrie kĩoneki kĩrĩa warĩ nakĩo. Amen. Ũthi kaburi-inĩ kau ũrĩa mũndũ gwĩtwo Mary arerire Jesu, ũka ngakuonia harĩa tũthikĩte Lazaro. Ũka, aramũtwara kaburi-inĩ. Ũmũthĩ niĩ nĩ ngwenda ũthiĩ ũthikũrie cioneki iria warĩ nacio igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Amen. Cioneki iria cioragirwo nĩ ũndũ wa ciugo iria waiguire. Cioneki iria cioragirwo nĩ ũndũ wa ciugo iria warĩirio. Na rĩmwe aciari no makwarĩrie, mũhunjia no akwarĩrie, mwarimũ no akwarĩrie, Mũrata. Mũrata no akwarĩrie. Ũcio ũrathiĩ gũcea nake kaũndũ. Na ta rĩu niĩ nĩ ndirikanaga, mĩaka mĩhĩtũku, we, mĩaka mĩhĩtũku ngĩina rwĩmbo rwetagwo nĩ ngwarahũka. Niĩ nĩ rĩmwe kahunjia ũkĩmeraga maũndũ practical. Ma. Ndaina rwĩmbo rũu rĩ, na niĩ nĩ njugaga, ndiainire rwĩmbo tondũ ndarĩ mũini, ndainire rwĩmbo out of association, tondũ association brings assimilation. Nĩma. Mũngĩthiĩ na mũndũ mũno nĩ wonaga. Na tondũ nĩ ndagĩikaraga na ini mũno rĩ, ndaina karwĩmbo kau rĩ, mũini ũrĩa ndatwarĩire e wa mbere rĩ, anjĩrire maũndũ ma gũcucanga ngoro yakwa mũno mũno makĩria. Haya. Na ngĩigua ndĩ thĩ mũno makĩria. But can I tell you something? Yes. Angĩkorwo harĩ mũndũ ũtakuaga ngoro, mwĩta wa Karura. Akĩnjĩra karwĩmbo kau gatingĩthiĩ handũ, nĩ gacokerwo rĩngĩ, nĩ kahũrwo rĩngĩ. Nguona gũkuonio ũrĩa ahukia a iroto makoragwo mahana. Na akĩhukia kĩroto gĩakwa, no niĩ gĩakwa ndahotire gũkĩhukia. Tondũ karwĩmbo kau 2019 nĩ ndacokire ngĩka launch. Kau ge kamwe na ndirĩ na kangĩ. Na kaheire over 1 million. Nĩ andũ igana me thauti njega, me vocals njega, maneka launch matarĩ makinyia mbeca icio. Nĩ aingĩ. Because rega kũragwo nĩ ciugo cia andũ maramũria we, tondũ nĩ ũraria ndeto icio werĩ, we wĩ waũ? Ndeto icio ũraria na nĩ ciama na nĩ Jesu mararĩria ũguo. Ngwenda tũrũge harĩa hara Biblia ĩrauga atĩrĩ, mũhari wa 25, tondũ ndĩrenda tũkinye hau ha we wĩna ngoma. Ĩĩ, makamwĩra niĩ nĩ twĩtĩkia nama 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 atĩ ndeto icio ũraria ndũrĩ sawa. Thĩinĩ wa 48, Johana 8 mũhari wa 48, Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, nao Ayahudi makĩmwĩra atĩrĩrĩ, githĩ ithuĩ tũtirĩ na kĩhoto gĩa kuga atĩ we wĩ Mũsamaria na we wĩna ngoma? Tondũ Jesu aramera ũrĩa we atariĩ. Aramera niĩ nĩ niĩ ũtheri. Mũndũ wothe ũkenda muoyo akagera harĩ niĩ. Ah, niĩ nĩ niĩ baba witũ atũmire na nĩwe Ngai, nĩgetha njũke ndĩmũrute ũkombo-inĩ. No na Ibrahimu atanakorwo ho ndarĩ ho. Mabiũ. Ũguo nĩguo Jesu aramera. Akarigwo atĩrĩrĩ, kawe wĩna mĩaka ĩigana? It is in the Bible. Wathoma hau ndĩrathoma nĩ ũkũmona. Makamũria, we wĩna mĩaka ĩigana, we ũĩ nginya Ibrahimu? Na githĩ nama to tuge we wĩna ngoma? Ĩkorwo Jesu nĩ ametĩkirie, ĩkorwo Jesu witũ nĩ anjirie kuga na nĩma nĩ ta itarĩ sawa, nĩ angĩeheririo mũbango-inĩ wake wa gũka gũtũruta ũkombo-inĩ. Nake Jesu akĩmacokeria atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na ngoma, ĩndĩ nĩ awa heaga gĩtĩo, no inyuĩ mũtiheaga gĩtĩo. Nĩ kũrĩ mũndũ wanerwo we wĩna ngoma, akuga, ah, basi ndĩ nacio, kũ dismiss ũhoro ũcio. Na Biblia yugaga atĩ naruo rũrĩmĩ rwitũ rwĩna hinya wa kũũraga na gũtũũria muoyo. Amen. Ũrĩa we andũ arĩa angĩ maugaga igũrũ rĩaku rĩ, we nĩguo ugaga igũrũ rĩaku? Aramĩra wega mũno makĩria, niĩ ndirĩ na ngoma, ĩndĩ nĩ awaheaga gĩtĩo. Oh, yes. Biblia ĩgathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, mũhari wa 52, nao Ayahudi makĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ twamenya wega atĩ we wĩna ngoma. Iburahĩmu we mwene ona anabii othe nĩ makuire, no we watwĩra atĩ mũndũ ũrĩa wathĩkagĩra ũrutani waku agakua. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Amen. We rĩ, ũkĩrĩ mũnene gũkĩra ithe witũ Iburahĩmu? Nĩ kũrĩ andũ marĩũkaga gũkũria, we ũkĩrĩ mũnene gũkĩra ng'ani ũrĩa watangathaga mĩaka ĩrĩa fulani fulani? We ũkĩrĩ mũnene gũkĩra mũhunjia ũrĩa wahunjagia mĩaka we ũkĩrĩ mũnene gũkĩra mwanabiacara ũrĩa? Please remain focus. Oh yes. Angĩkorwo harĩ kĩndũ kana mũndũ ũtangĩhota gũkorwo akĩũragwo kĩroto gĩake, nĩ mũndũ ũrĩa ũmenyaga nyumĩte Nyandarua na ndathi Nairobi. Oh, yes. Na ndingĩcenjia njĩra. Amen. Muge kana mũtikauge, I am not going to change. Na nĩ ngwenda njĩkĩre wĩtĩkio ũcio kũrĩ mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa. Nĩ ngwenda wanjĩrie kwĩyarĩria maũndũ marĩa mega na waragie maũndũ marĩa Kristo araria igũrũ rĩaku. Amen. Toko mũndũ ũkagĩra rũcinĩ akauga niĩ nĩta ndarogirwo. Oima. Mũndũ agokĩra rũcinĩ akauga, "Ah, niĩ ndimenyaga maũndũ makwa makoragwo magĩthiĩ atĩa." Ta coka o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ ũmenyage atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndĩ mũthure nĩ Ngai. Na niĩ ndĩ mwana wa Ngai. Na ciugo iria ndĩrĩyaragĩria nĩ ciugo ciaku. Ona mauga niĩ ndigate mwerekera. Hallelujah. Ona maria ndigate mwerekera. Angĩkorwo Jesu mũrũ wa Ngai nĩ arerwo ena ngoma rĩ, Oh, yes. ewe Na nĩ mũrũ wa Jesu. nyũtũ na mwarĩ wa nyũtũ, Mwathani agocwo. Amen. Nĩ ngwenda kwarĩria mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, ngwĩre ta coka harĩa magomano-inĩ ũrĩa Ngai arĩtie igũrũ rĩaku. Oh, yes. Hĩndĩ ĩrĩa Biblia yugaga atĩ nĩ mũkamenya ma na ma nĩ ĩkamũkũra ũkombo-inĩ. Oh, yes. Hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya kiugo kĩa Ngai na wĩyaragĩre kiugo kĩa Ngai na ũmenyage Ngai agwĩtĩte atĩa. Niĩ nĩ ndĩrauga kaingĩ kaingĩ, tondũ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, Biblia yugaga atĩ thĩinĩ wa Johana 1 atĩ kiugo arĩ kuo. Ndiugaga kiugo kĩarĩ kuo, kiugo arĩ kuo. Tondũ kiugo nĩ mũndũ. Nĩ ma. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnene o ta Ngai. Oh, yes. Hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya gũkĩhũthĩra wega, ũgathiĩ deliverance nĩ ũgekũra. Hallelujah. Tondũ ũgokĩgera rũcinĩ ũkeyarithia ciugo cia kwĩrathima. Na ũgatiga kũdifainwo nĩ ũrĩa andũ maraiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. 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 Hallelujah. Atĩ andũ magĩkwarĩria we nĩ kĩ wĩraga? Ũgatwĩra twĩone na twĩyarĩrie ũrĩa Kristo Jesu atuonaga na atwĩraga. We define ourselves according to Jesus. Au Mĩgambo ĩyo ĩngĩ yothe rĩ, tigana nayo. Na ndagĩka ĩmwe ngũhe karũgano kanini tu. Ka ciũra ciarĩ handũ irima-inĩ. Na ciũra icio ciarĩ handũ irima-inĩ rĩ, ciageragia o kĩũra kũrũga, kĩũra kũrũga, gĩkaremwo. Tondũ ciũra iria ciarĩ harĩa mbere, ciũra ambazo zilikuwa pale juu, ciũra ĩtigwo ciĩtagwo nyici nyingĩ. Viura. Viura ama ciũra icio ciarĩ harĩa igũrũ rĩ, ciĩraga ici haha thĩ atĩrĩrĩ, mũtingĩhota, mũtingiuma igũrũ, mũtingĩhota. O kĩũria kĩagĩrĩire kũrũga gĩkaremwo. No he kĩmwe kĩarũgire. Gĩkiuma. Yes. Kĩauma rĩ, andĩki a mohoro ciũra a hĩndĩ ĩyo rĩ, magĩkora macietereire hau kana gĩetereirwo hau. Gĩkĩũria atĩrĩrĩ, we tondũ wahota kũrũga haha rĩ, wahota kũrũga haha irima-inĩ rĩrĩ nĩkĩ? Na andũ arĩa angĩ othe nĩ maremetwo kũrũga irima-inĩ rĩrĩ. Yes. Makĩhonji mũno makĩrealize ona gĩtiraigua. Koguo gĩkĩrwo ndũngĩhota, gĩtikũiguaga. Oh yes. Rĩmwe ikagira mbamba. Tigaga kũigua ndũngĩhota. Yes. Tigaga kũigua ũrĩa andũ maraiga igũrũ rĩaku. Andũ matikaria ũhoro waku mwega, makaria wakua. Wĩ muoyo matikaria. Nĩma. Koguo angĩkorwo wetagĩrĩra approval ya andũ, makwĩrage we wĩ mũrũ wa Ngai, we wĩ mũnabii wa Ngai, matigakwĩra. Yes. We uga ũrĩa Ngai arakwĩra, na ũthonge na mũtũrĩre. Hallelujah. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. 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 Uga ũrĩa Jehova Ngai arakwĩra, noguo noguo na ithuĩ tũngĩhota gũtoria, ũguo noguo tũngĩhota gũtherema, noguo noguo tũngĩhota gũthegea. Oh yes. Igũrũ rĩa maũndũ mothe, ũkĩrĩa Ngai augĩte nĩ ũgatuĩka, Nĩkĩo kĩo. wĩyaragĩrie kĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengiũ mũno mũtungatĩri wa Karura wa Nyũtũ. Ndathiĩte nĩ tũracokereria nĩguo tũgĩkorwo na ihinda rĩega rĩa mahoya, na ndĩragĩtĩkia atĩ Ngai no agũthamaka. No nawe hau kĩroto kĩu gĩaku hau wagĩteire, atĩ ũmũthĩ onawe ũgĩkiumbũria na ithuĩ tũkĩaria kiugo kĩa Jesu igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, nake nĩ agũthamaka na nĩ agwĩka wega. Gũkũ nĩ kwa Muoroto FM, gĩthima nĩ kĩa mwĩhoko, gĩthima no kĩratherũka. Njĩtagwo Njamba ya Ũgoci Dr. Njoroge. Tũracokereria Muoroto FM, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩthima kĩa mwĩhoko. Twena Reverend wa Karura wa Nyũtũ. Reverend, karibu sana. Na nĩwageithio nĩ rĩrĩ, MCA wĩtagwo Ezra Kĩhara, nĩ MCA wa Kiambu. Nĩ akũgeithia mũno. Nĩndagĩthĩka Auga mũno. kiugo nĩ kĩega. Kwaca ta Amen. mũteti rĩ, ũngĩthikĩrĩria ground wage kwĩhoka Ngai rĩ, Oi, nĩ ũguo rĩu nĩ wora. nĩ gũthikĩrĩria Nĩ wora. Ngai na mũingĩ. Tondũ na kwĩ mũndũ ũkwĩraga, ai we tũtingĩkũhe ona kĩ. Nĩma. Na nĩwe ũkaheo. Ma biũ. Ũngĩthiĩ ũkome ũigue ciugo icio cigĩkũharĩria. We No uge ndũngĩthurwo. ndũkwenda maũndũ macio. Tondũ ona ateti maita maingĩ kĩrĩa matikũhũraga no ciugo magũikagĩria. Ma biũ. Rĩu nĩ wega ũkamenya thikagĩrĩria kĩ Yes. na njĩtĩkagia kĩ. Nĩma. Tondũ kĩrĩa thikagĩrĩria nĩkĩo tuĩkaga. Na nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno ũmũthĩ marathĩnĩka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mathikĩrĩirie. Makĩmadefine, makiuga ũguo nĩguo marĩ. Yes. Ngĩmagĩkwĩra ndũgateithĩka, nĩ kwĩna andũ rĩmwe manyandĩkagĩra makauga niĩ ndatigĩirwo kĩrumi, niĩ nderirwo, niĩ ndekirwo. I mean, stand on your grounds. Yes. Tondũ Bibilia yugaga atĩ gĩtama nĩ gĩatũkire maita merĩ. Na Ngai agĩtũhe kanya ga gũkorwo atĩ nĩ tũrathiĩ mbere-inĩ yake. Yes. Na koguo nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kwĩra Ngai, niĩ nĩ ngwenda ũnduĩke kĩrĩa Ngai wendaga nduĩke. Yes. Nĩ ndanakorwo nĩ ndanaigua mĩgambo mĩingĩ mũno makĩria. Joshua arerwo atĩrĩrĩ, do not be discouraged. Yes. Tondũ no ũkorwo wĩna potential nene mũno mũno makĩria. Ona nĩ kwĩna mũndũ ũrĩ ũmũthĩ nĩ mbega, no nĩ tondũ nĩ athikĩrĩrie kamũgambo gatũmire aume wega-inĩ wa Mwathani. Yeah. Akĩremwo kũmenya niĩ ndĩ ũ, akĩremwo kũmenya Ngai augĩte niĩ ndĩ ũ, agĩthikĩrĩria andũ ũrĩa maraiga. Na ndakwĩra hĩndĩ ĩrĩa andũ makaria ũhoro waku mwega, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgakua. Yes. Otherwise wĩ muoyo, wetagĩra maũndũ negative, na maũndũ ma gũtũma atĩ ũhuhũke. Yes. But I love andũ arĩa makoragwo makĩmenya na makarũgama na ground ciao na maandĩko-inĩ. Ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, angĩkorwo nĩ warĩirio ciugo na igĩtuĩka muoyo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, angĩkorwo nĩ waiguire ciugo na ũgĩtĩkania nacio, icio nĩcio tũkwenda gũkanja. Ciugo ciothe cirĩ mũgarũ na Ngai nĩcio tũgũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Nĩcio tũkwagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Yes. Arĩa makwĩrire ndũngĩhota, na we ũgĩtĩkia ndũngĩhota, tondũ ciugo nacio nĩ ikoragwo i very powerful, icio cia kũ discourage mũndũ, kana ciugo ciothe cirekagĩrĩrio rĩera-inĩ igũrũ rĩa mũndũ. Nĩma. Rĩmwe na nĩ wega ũgakoma ũkera Ngai, ciugo iria ciothe ciarĩtwo igũrũ rĩakwa Mwathani, nĩ ndaciagithia hinya. Wokĩra ũkera Ngai, ciugo iria ciothe cikwaria igũrũ rĩakwa, Yes. whether nĩ cia kũrĩ discourage, whether nĩ cia itarĩ njega, Yes. nĩ twaciagithia hinya. Asante sana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Na chairman wa Reverend. kanitha wakwa rĩ, nĩ akũgeithia. Ndageithĩka Nĩ mũno. ngũmageithia baadaye. Asante. Rĩu ndĩrenda nĩ ũndũ wa andũ aya matũrĩtie tũmahoere rĩ, warie kiugo gĩa kĩrathimo. Kiugo gĩa kĩrathimo nĩ gĩkunĩkaga ciugo icio ingĩ. Oh yes. Na ndĩretĩkia atĩ rĩrĩa ũkũrekereria kiugo kĩa Ngai, atĩ nĩ gĩgũkunĩka mĩgambo ĩyo ĩngĩ na ciugo icio ingĩ. Tafadhali. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, wothe wĩrukura mũgambo wakwa nĩ ngwenda tũtĩkane nawe hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arathiĩ gũtuĩka maũndũ ma magegania. Ngai witũ, Ithe witũ, yawe we wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Nĩ twathengerera Mwathani gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene kĩu kĩihĩire hinya ona ũhoti mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Ithe witũ ũratwĩrire twagũthagũtha Ngai nĩ ũgũtũhingũrĩra, ũratwĩra tũkũhoe Mwathani na nĩ ũgũtũhe mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ twanagwĩta na ũgoka mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Twanakũhoya na ũkaigua Ngai witũ oro gwata ndagĩka ĩno ũguo nĩguo ũgwĩka mũthamaki mwega. Thikĩrĩria Mwathani, ĩtĩkĩra kũririkana mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa ũthikĩrĩirie. Jehova Ngai, mũndũ wothe mũrwaru ũthikĩrĩirie, ĩtĩkĩra gũtũma ũhonie mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa Jehova Ngai athiaga wĩra Mwathani na kĩrĩa athũkũma Mwathani gĩkaga kũnyitia moko make Baba, ĩtĩkĩra Jehova Ngai kũmũririkana mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. We wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya Mwathani. Ĩtĩkĩra Mwathani kũririkana arĩa othe Mwathani marathikĩrĩria. Jehova Ngai marĩirio ciugo mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo, ngoro ciao igĩkua mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Ithe witũ marĩirie ciugo ithe wa kĩgongona gĩtheru na ciugo icio igĩtuĩka muoyo itarĩ ituĩke muoyo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Baba. Twagithie kiugo gĩothe Mwathani mũgarũ kĩarĩtwo mũgarũ nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twakĩagithie hinya ithe wa kĩgongona gĩtheru. Ithe witũ thikĩrĩria na ũcũthĩrĩrie arĩa othe maranyandĩkĩra mũthamaki mwega makauga tũririkanie aciari ao nĩ arwaru, ĩtĩkĩra kũmahonia Baba witũ. We Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Gũtirĩ Ngai tawe na gũtikagĩa Baba. Rathima mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, mahingĩrie merirĩria ma ngoro ciao. Kiugo gĩaku nĩ muoyo Baba na gĩũkaga kuohora Mwathani andũ ũkombo-inĩ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩmohore ũkombo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Ona macio manini Ngai witũ twĩtĩkĩte na matanahoya nĩ ũmoĩ na nĩ ũgũtũhingĩria wega-inĩ waku na wa mũrũguo twana twacokia ngatho. Amen. Amen and amen and amen. Rĩu Reverend rĩ, ndĩrona twĩna ndagĩka ta ĩmwe ũguo. Tafadhali ndũkiuge ũhoro no nyite andũ ũmere welcome kũrĩa kanitha-inĩ Saturday. Yes, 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 yes. Nyambe njokie ngatho mũno makĩria tondũ nĩ andũ aingĩ mũno manyandĩkĩire. Na aya othe manyandĩkĩire rĩ, no ngũkĩmacokeria message na nĩ ngũmarĩria. Maranjĩra nimekuwa mgonjwa since last year, mathĩna mothe niĩ nĩ njũĩ tũmatwaragĩra Ngai na akaigua. There is one thing I know and I believe. Tũhoyaga Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya. Biblia yugaga Israeli kena we ũnjĩtaga na ngaigua. Na koguo no ngũkoragwo na ihinda rĩa kũmahoera thaa 9 na koguo mũndũ akaigue thĩna nĩ tũgũkorwo tũkĩhoya hamwe nake na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtuĩka maũndũ ma magegania. Ona ũgakare kũrĩa kanitha-inĩ no tũkũhoya nake. Kanitha-inĩ tũkoragwo mũthenya wa Saturday. Saturday ĩno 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 tũthomaga Saturday. Ndũkanetigĩre gũka Saturday. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na ka image gake ga Saturday meciria-inĩ. Keherie. Keherie. Ithuĩ tũthomaga mũthenya wa Saturday. Na ona mũthenya wa Sunday no ngĩthiaga makanitha-inĩ kũhunjia, koguo tũtikĩhunjagia mũthenya, gũtikĩrĩ hĩndĩ Jesu atangĩkĩhunjio. Tondũ na Wednesday no tũgĩkorwo na service. Saturday nĩguo tũkorwo na service kumagia thaa 3 nginyagia thaa 7. Thaa 3 nginyagia thaa 7 woka nĩguo tũkora hau kanitha-inĩ tũgoce twambararie Ngai, na ngwĩraga maũndũ marĩa mangĩ mothe mekagwo kanitha-inĩ kũrĩa ũthomaga nĩ tũmekaga me ũngai-inĩ. Koguo ũke na Ngai nĩ agakũrathima mũno makĩria. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 761 741, 0722 761 741. Wanyandĩkĩra no tũkwaranĩria nawe. Niĩ ngĩtĩka wa Karura Wanyitũ, kana Reverend wa Karura Wanyitũ, thoma kanitha wa Messiah Disciples International Church. Messiah Disciples International Church kũu nĩkuo tũkoragwo, na mũthenya wa Wednesday nĩ tũkoragwo na gĩthomo kumagia thaa 11 nginyagia thaa 1. Ndĩmanyite ũgeni, nĩ tuonete Ngai agĩtwĩka maũndũ mega ndagĩtarĩ. Nĩ tuonete Ngai agĩtũcokeria mahoya maitũ. Nĩ tuonete Ngai agĩtũkinyũkithia ikinya, na tũtiugaga ũguo na gwĩtua. Ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũteithagio nĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Tondũ ndona mathaa maku nĩ mathiĩte mũno rĩ, Ngai wa muoyo amarathime na ameke wega. Amen. Amen. Asante sana mũno Reverend. Ngai akũrathime. Tũcemanie Thursday. Amen. Asante nawe Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũguo wetĩkĩra gũkorwo ũrĩ na ithuĩ, na ndĩretĩkia atĩ igũrũ nĩ rĩa kwarĩria. Thiĩ na mbere na kwĩyarĩria ũrĩa Jesu Kristo akwĩraga, na ndĩretĩkia atĩ wĩ mũrathime. Ũkore kwa Muoroto FM tabarĩra yuma ya gĩthima kĩa mwĩhoko. Ningetwo Njamba ya Ũgoci Dr. Njoroge.